We mwega mwiroreri wa Kameme hwaini wa umuthi ni mwihoko wakwa no agitidia wega ani ndayuka nigetha ngikurehere maria ndagitinda ngiguthagathagira maumite Matuura-ini maitu ona ngiri-ini cia matura maitu na ngai kwihoya wambe rugamie mihango yaku tugikorwo tukirora maria tukiri namo na tugithina mbere ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na noe murugamiriri munene wa kiama kia Jubilee ni oritie arumiriri ya kiama meterere mwerekera uria gukorwo ukirekererio ni kiama thutha wakio kurugamia mihango ya ithurano cia wamurani ya iratabanagio muthenya wa ira akiaria thingira-ini wa iregi president ni oigate thina uria uragumeire ithurano icio uraumanire na unyihu wa maratathi magwikiria kura na kuona kiama gitiratanyite andu makorwo makiyumiria kwa wingi uria mareyumiririe muthenya wa ira. Langu ni kuwaomba tena wananchi wetu, supporters wetu wa Jubilee, tafadhali tusisikie porojo na fununu, na naomba wagombeaji wote kwa heshima kubwa sana, tafadhalini tusichukue jambo la kulaumu mtu yeyote. Kila mmoja wenu ako na uhuru wa kugombania kiti ambacho unatafuta. Ni wewe na wananchi wako pekee. Kusikuje mtu yeyote ambaye anasema anasimamia mtu fulani. Nataka mchujo ambao ni wa haki, mchujo ambao ni huru. Na ndipo tulichukua hata hatua jana wakati tuliona ya kwamba hatuna makaratasi ya kutosha. Tukasema hata kama itatugharimu kwa sababu ya nia yetu kama wana Jubilee na viongozi wa Jubilee kuhakikisha ya kwamba sauti ya mwananchi imesikika, hatuwezi na hatutaki mtu yeyote asikie ya kwamba alikuwa anataka kupiga kura lakini akazuiwa kwa sababu ya ukosefu wa makaratasi. Na ndipo tukachukua awamu ya kwamba hata kule ambapo ilikuwa imeisha, kwa sababu bado wananchi walikuwa wengi, tukachukua hatua ya kusema tutarudia hata huko, ndio kila mwananchi sauti yake isikike na haki yake ifanyike. Kwa hivyo, kwa niaba ya chama, mimi nawahakikishia wale wote ambao wanagombania vyeo mbalimbali ya kwamba hakuna mmoja wetu katika uongozi wa chama cha Jubilee ambaye anapendelea yeyote. Tuwagojea sisi waamuzi wa wananchi na wale ambao watachaguliwa. Tugithina mbere ni andu atano kuma family imwe ni makuire utuku wa umuthi mutino-ini wa barabara uria uhanikire barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthii Eldoret. Atano acio marari nyina na ciana ciake 4. Mutino uyu urakuruhanirie ngari muthemba wa matatu na lori. Mutino uyu uria urahanikire utuku wa umuthi urakuruhanirie lori na ngari muthemba wa matatu na uracungiririe ikuo cia andu 6 haria ni hamwe na mutumia umwe na ciana ciake 4. Kwa bahati mbaya walipofika sehemu za Ngata Nakuru, ajali ikaweza kutokea, wakagongwa na lori, na hapo yule mke wa Francis pamoja na watoto wake 4 waliweza kuaga dunia. Kuringana na James Waroe uria ni umwe wa family yo, augite ati atano acio mararorete mwena wa Olkalau kurikireria mehaririria ma muru wa nyina magutwara ruracio riria maracemanirie na mutino uyu. Kaweza kutusaidia kwa maombi yenu, manake asubuhi njema tuko na vifo ya watu 5 ya familia, watu 6 ya familia moja, na wengine 2 wamelazwa hospitalini. Aria maragurarire marahanyukirio thibitari ya Naikuru ya level 5 na miri ya aria marakuire igitwo mochari-ini ya county ya Nakuru. Gitenderithiria Kameme Matuura-ini, Jeta Kamau wa Mwangi. Na ucio ni undu wake na ithurano cia wamurani cia kiama kia ODM no irathie na mbere kaunti-ini cia Mombasa, Kware na Marindi ona thengia mihango eno gukorwo igikururia mathaini ma kiroko. Imwe cia icigo iria imwe ni igomeirwo ni ngahiha ona gutuika borithi ni mekinyirie itemini na kuhukia ndũgamano icio. Mwaura wa Ndung'u ari na uhoro ucio makiria.
Ciagago na Gathogo nĩ igũmĩire gĩikĩrio gĩa kura gĩa thukuru wa Mkao Moto kaunti-inĩ ya Malindi rĩrĩa nyanake iria kũratuĩka nĩ ikũrĩhĩtwo citumũrire ngahĩha no borithi makorwo marĩ cemba na kũhoria ngahĩha icio. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ya Malindi Aisha Jumwa wikinyia ceceni-inĩ ĩno na gũtuĩka maũndũ makorirwo mahora. Kuna vitu ambavyo havieleweki. Nimetembea polling station nyingi sana na nimeona ya kwamba kuna vijana kadhaa na wengine kadhaa wameshikwa because walipoulizwa na security agents wetu ambao tuko nao, wengine tuliona ni mabarobaro ambao yametoka kutoka Sabaki wamekuwa station kituo kama Mangani. Thutha ũcio mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ William Tengo onake nĩ akinyire ceceni-inĩ ĩno kũrĩa areganire na mũhuhu nĩwe ũgũtũmĩte nyanake ici kũrehe icanjama. Na tumewakilisha lalama hili ama tetesi hizi kwa vyombo vya dola na kama mnavyoona kuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo mimi ningetaka tu kuhakikisha kwamba usalama uko ili wananchi wetu wakapige kura ya haki na ya amani. Kũngĩ kuo kaunti-inĩ ya Kwale aikia kura kanini na kanene nĩmeyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ ici. Ona thengia ya gũcerithĩrio kwa maratathi na mathandũkũ ma ũikia wa kura, mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ iremithia kana hĩ o yothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Thengio muno Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri na kũrũmĩrĩra kĩgagayo kĩrĩa kĩronekanire ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ morĩtie mũingĩ ũkeyumĩria mũthĩ ũrĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee mekwanĩrĩra gũkorwo ũrĩ wa gĩthurano. Ningĩ no mamenereirie ahũranĩri iturwa arĩa maregetete gũtabania mĩhang'o ya ũici wa kura na kũria kĩama kĩa Jubilee gĩtigĩrĩre ithurano icio igakorwo irĩ cia ũma na waragania. Hatuwezi kupatia viongozi ambao they don't have any proof, they don't have any evidence, but they go recklessly claiming things that have not happened and will never happen. Let us face each other at the ballot. Tunataka kuhimiza amani kwa sababu uchaguzi wa haki na ukweli itafanyika. Na kwa hivyo tunatoa pole kwa viongozi ambao waliweka pesa yao mingi katika hali ya nominations na kuwaomba tu wajitayarishe kwa sababu nomination itafanyika. Twatangathirwo ringi matigate mwihoko makoimira ni ngwihoka ni tugakorwo na indo ciothe iria irendekana cia wira nigetha tukarikia kawira kau na nigetha ona turugamia kiama kia munene witu wa bururi na twike kuringana na uria andu a Kenya na andu a Kiambu marenda. Kuratindie gukiywo kura ira meharirie guthondeka maundu macio tondu tutigũcokera gĩthurano gĩkĩ maũndũ marĩa tweranĩra haha matagĩrĩ matathondeketwo. Jubilee Party magerie kuona ni ma provide the materials, adequate materials muthenya ũcio na matige gwĩka underestimation ya athadi kana 30%. This time andũ nĩ maraumirĩte keep your account maraumirĩte 75%. Na atongoria a ethari ngũĩ cia mwaka wa 2007 na 2008 nĩ mahete thirikari mũkana wa thikũ 7 kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa yamerĩire nĩguo kũmahe ũikaro. Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ethari ngũĩ bũrũri-inĩ Margaret Wahito nĩ makomithĩtie na njĩra nene arĩa marenda kwĩgwatĩra mbeca icio na njĩra ya ngungo. Gathoni wa Ng'ang'a arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a ethari ngũĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkĩmĩtũkĩ harĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 6 cia kũmahe ũikaro mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mweri wa kanana. Makiaria marĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩtio kaunti-inĩ ya Naikuru, matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ethari ngũĩ bũrũri-inĩ Margaret Wahito nĩ mahete thirikari mũkana wa thikũ 7 kũrekereria kĩgĩna kĩu. Ithuĩ twoyate tũtire profiling twekaga tigere yekirwo nĩ thirikari na harĩ ũndũ ũngĩ nĩ marathi na kũu makiugaga nĩ marĩ na officials ya government maofici macio itoĩ nĩ maofici macio maragweta maugaga marateithio nĩo. Nĩ tũkwenda thirikari tũtwĩrĩria andũ arĩa me thĩinĩ wa government arĩa mara support Mbũgua gwĩka maũndũ maya tondũ nĩguo Mbũgua marathi makĩugaga. Kwĩna ethari ngũĩ makĩria ma 80,000 arĩa makaire thirikari ĩkĩmĩtũkĩ thutha wa igoti kũrũgamia mũtaratara wa kwambĩrĩria kũmarĩha.
Kũringana na arũgamĩrĩri a kaunti ya Nyandarua, Migori na Gĩthii nĩo James Mwaura Njoroge, Fredrick Mboya na Alfred Akama marauga kwĩna andũ mena itanya rĩa kwamũkĩra kĩgĩna kĩu na njĩra ya ngungo. Andũ acio matigũtũthũkĩria rĩtwa rĩngĩ. Thirikari nĩneane mbeca iria yerĩire integrated IDPs na thikũ mũgwanja igĩthira rĩ, akorwo thirikari ndĩgũkorwo yoete ikinya rĩa kuoya mĩgũnda ĩyo ya Kamau nĩgetha magĩtuĩka IDPs wega, nĩtũgũthiĩ ithuĩ enyewe tuoe mĩgũnda ĩyo na tũikare kuo, tondũ ithuĩ thirikari nĩtũmĩkirĩrĩirie. Atongoria acio nĩmorĩtie thirikari ĩhetane na andũ erĩ arĩa maretua atongoria a ethari ngũĩ arĩa maragayũkania na gũthararia mĩtaratara ya kũmarĩha kũgerera igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na atungatĩri a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu nĩmamenereirie thirikari makiuga nĩĩraingata andũ a Samburu kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na njĩra ĩtagĩrĩire, kũrĩa andũ erĩ maraguraririo ũru nĩ mbirarũ. Atungatĩri aya nĩmakumithĩtie watho ũrĩa ũrekereirio wa kũratha na kũraga. Mwĩhaki wa Kamau nĩaratarĩria ndeto ĩno. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Samburu gĩtigũthira gĩatĩra, ũũ nĩ thutha wa gĩkundi kĩa atungatĩri kaunti-inĩ ĩyo gũkũmithia njũragano iria iratabanirio nĩ mbirarũ. Tunatupigwa risasi kama maswara ya msituni na bado tunataka tukupigie kura. Makiaria na andiki a mohoro atungatĩri aya nĩmaugĩte Samburu arĩa maikaraga Laikipia matirarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga gĩtũmi kĩnene kĩa aikari acio gũthiĩ Laikipia nĩ gwethera mahiũ mao irio rĩrĩ mĩena ĩmwe ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Hii operation imeendeshwa na wale viongozi wa Laikipia wakora ambao wanataka kuiba kura, na tunataka kuambia president kwamba haraka sana asimamishe hiyo operation. Only a temporary situation. Mvua ikinyesha sisi tunafanya nini Laikipia? Lakini kama haijanyesha ukirudi na hiyo ng'ombe ukufe, kwani kuna kifo mzuri? Ona kũrĩ ũguo andũ erĩ arĩa mararathirwo nĩ mbirarũ no marathi na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ nene ya Kenyatta na ya Maralal. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩoigĩte ena umate ngwatanĩro ya NASA nĩ kũrehe ũgarũrũku na ũthii wa na mbere kũrĩ ya Kenya. Igĩkaiũkia ũhotani, Kalonzo nĩongereire kuga ngwatanĩro ĩno ĩna wĩigĩrĩrĩku na ũtaũku wa mathĩna marĩa magomeire a Kenya. Agitetera ngwatanĩro ya NASA mwena wa Kizingitini kaunti-inĩ ya Lamu, Kalonzo nĩorĩtie aikari a mwena ũcio magaikiria ngwatanĩro ya NASA kura nĩ amu nĩmanyitanĩte nĩguo kũrehe ũgarũrũku na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ ũrĩa ũhotometio nĩ ungumania wathani-inĩ wa thirikari ya Jubilee, akiuga nĩmeharĩrĩirie kũhũrana na ungumania na kũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya. Kwa hivyo watu ambao wana uzoefu wa serikali, experience ya kuongoza Kenya ni wana NASA. Kalonzo ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria aruna ngwatanĩro ya NASA ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra nũ ũkarirũkia bendera ngwatanĩro ĩyo tarĩki 27 mweri ũyũ, nĩongereire kuga nĩmerutĩire gũthingata ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri. La muungano ama ukisema mukitaka muungano wa NASA, a true nationalist movement ambayo tumeamua mwaka huu tutakomboa Kenya once and for all. Mĩario ya Kalonzo nĩnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Mombasa Hassan Omar ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo. Jamii ya Waswahili na jamii ya Waislamu sisi hatuko na kina Kalonzo kwa vile hati sisi Mbakamba. Tuko na kina wao manake tunataka watu wetu wafaidike. Atongoria acio nĩmorĩtie mũingĩ ũige thayũ makĩria hĩndĩ ya kambeni cia wamũrani wa ciama iria ihutĩtie ngwatanĩro ĩyo. Ngagĩkwĩhoya wambe ũkĩingĩria tũbũri twaku gĩcegũ na nĩ igunda rĩa maĩ nĩngũcokereria kahinda gatarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.